Marakara ma arĩmi arĩa enderio rĩa Kagonye moimanire na ikinya rĩa gĩthĩi gĩa Gĩtugi kwaga kũmoera macani mao marĩa mararutĩte ira. Sasa wakaenda. Sasa kuja jana watu tukashuna majani kawaida. Tukanja hapa, tuwauza majani hapa, hakuna gari ya kawaida haikunji. Yoshio ugathie factory. Riu ni ciana ciakwa nginya thaa ici ni ndirona gya gucihe tondu mwene na uria twiranite ni ati cai woyo wathie hau niho kilo iria ndatua andehaga. No arũgamĩrĩria gĩthĩi kĩu maroiga kũrĩ na nyanake irathukirie betiri ya rori ĩrĩa ĩgĩraga macani na nĩkĩo matanagĩrĩrwo. Majani makwa maroka huko nie ndio kana kwari kuira undu yo ndia tuite majani njoke njuge huko ndio wataka kuri betiri njie angana rori angano irathie ngiuri ati betiri ingikiywo rori ro ikiume hau. Rĩenderio rĩu rĩrĩa arĩmi 800 arĩa marenda marĩho hathara yao. Ngĩribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Kamuri.